Matura ma Karaji, Misiri, kwambĩra na bibirio nĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Limuru nĩ mamwe ma marĩa makoretwo magũmĩirwo nĩ thĩna mũnene wa gũte maĩ ma gĩko, aikari aingĩ gũkũ makĩhũthĩra njĩra cia kĩndũire ta kwenja cioro cia marima, maĩ macio makĩaraha mĩkĩra-inĩ ya bara na gũtiga kĩhera kĩũru, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmaiga ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Aikari maugĩte makoretwo makũrĩirwo maitho nĩ mogwati ta mĩrimũ, kĩhera kĩũru na thogora wĩ igũrũ wa gũthambia cioro ciao, amu ngari ya gũte gĩko gĩkĩ marĩhagia ngiri 8. Tũgeragia kwenja kĩoro kĩa ihũra ũgakora nĩ gĩkĩrĩtwo ndangari tene mũno, kĩageria kũrutwo gĩkarega, twageria gũcaria handũ hangĩ ũngĩenja kĩoro gũkarema. Wĩra nĩ ũthiĩte ũhũthĩte na tũkaga mathĩna ma rori iria ciũkaga kũgucia gĩko kĩu. Nĩ tũrarĩ na challenges ya sewage gũkorwo ĩkĩnunga kũrĩa tũikaraga na tugakorwo na mogwati ma mĩrimũ. Gũkũra gwa taũni ya Limuru na kuongerereka gwa aikari nĩkuo kũgucĩrĩirie thirikari kwambĩka mĩhang'o ya gũcenjia ũthiũ wa matũũra ma gũkũ. Mũtambo wa gũte maĩ ma gĩko wa mirioni 577 ũkĩgathĩkwo nĩguo gũkũra aikari ũkombo-inĩ wa njĩra njũru cia gũte maĩ ma gĩko. No rĩu andũ nĩ maroka mokĩte mataũni-inĩ nĩ ũndũ wa mĩethere ya mbeca na mĩikarĩre gakorwo nĩ ĩrakundera andũ magakorwo marakunderwo handũ hamwe. Mũtambo ũyũ no ũrĩa nĩ wa kilomita 32 wambĩrĩirie kũgathĩkwo mwaka-inĩ wa 2018 na ũkoretwo ũgĩkuruhania ũtambia wa mĩberethi kilomita 15, makĩria ma mĩciĩ 400 ĩgĩtambĩrio ũtungata ũyũ, ikinya rĩrĩa aikari makenereire na kuga nĩ aure mũrigo mũritũ. Rĩu sewage nĩ ĩkoretwo ĩrĩ ũteithio witũ mũnene, ona gũtuĩka tũthiĩte tũconnectĩte mũndũ ũmwe korwo hihi no tũgĩteithio tũgĩkĩra ithuothe makĩria. Korwo rĩu thaa ici rĩu sewage ĩra ĩtekũnunga na gũtarĩ na blockages. Kũringana na Nicholas Wainaina ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa wendia kambuni-inĩ ya ũtambia wa maĩ ya Limuru, mũtambo ũyũ wĩrĩgĩrĩirwo kwagĩrithia mĩtũrĩre ya aikari, kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie na gũtura mĩeke ya mawĩra. Nao nĩ twanjĩtie gũconnectia andũ mĩena ya Karaji, Misiri, mostly manyũmba maya manene apartments marĩa makoretwo na thĩna wa sanitation na sewerage, na for now aikari a kũu nĩ akenu nĩ sewerage ĩno gũkinya kũu. Nĩ tabarĩra ĩkinyanĩirio nĩ kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Limuru ĩkĩhotithio nĩ Athi Water, tabarĩra ĩrĩa ĩkinyanĩirio na matĩna matiganĩte, aikari rĩu makĩhoya thirikari kũmĩandandũra na gũtambia ũtungata wayo kũrĩ mũingĩ makĩria nĩguo kũmaũra mũrigo wa gũte maĩ ma gĩko na kũmahũthĩria mũtũrĩre. Nĩ tũretĩkia atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro wĩgiĩ kwaga ũtheru, angorwo nĩ mĩtaro itũ tũgatũra twĩragwo nĩ kanjũ kana Herod agatũroigaga atĩ tũite maĩ cioro, na cioro citũ nĩ ciaihũrire. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.